Agikuyu aya awiru na rumena ugai temeni mwenda kwa tutiri ahonoku ona ithu tuhano mauga turi ahonoku ni sawa mwenda kwa turi ongerera yani thiko ici werwo maundu maitu ugetikagia na wenda kuongerera weka atia ongerera no horo cio no wakinya muthia riu kicoka ni kiugo kai Florence wara amaka aya ndio wanyona ni wa buru. Hey. Tusimame zote ili tuweze kujitolea matoleo yetu katika jina la Yesu. Ambia huyo mtu mwingine simama. Amen. Na munisikize hapa. Tunapoingia katika matoleo, there is something I want to mention. Kanitha uturagio ni andu kwirutira. Na andu niyo maturagia kiria mendete. Na hindi atuguthi kwiheana, or when we are giving, ukaririkanaga there is a divine attachment between you giving and between God the blesser. Tene ni twari na huthira ya guthia kuhotha tondu wina cio. Waikia guoko guo ukahutio kaigua iyo ni 50 ona kuri magayanagia. Ure muhuje waiguire bukanitha yao kioro athia ikora muthuri uramurikana tosi akiuga no kinya yume muhuje kimurika kwina mbia waretie kuria tondu muthuri athire kioro kugayaniria muhothi kioro nigetha 50 cioke mwena uriku na kiitigwo mwena uriku. Giving is voluntarily. Na ndukanatire kanitha tondu ati nduri. Are we together? Ndukanatire kanitha tondu ati Ngai nioe guthuthuria maroho. Nawe ohetwo uhoti ni Ngai. Support your ministry. Nini mwedi muno gagia ni njui kwihangia, but we have a lot on our shoulders. Tuko na watoto shuleni akene guka riu nigetha macoke. Ngai ni aratuteithia twina mara graduate mwaka uyu ababa June na Ian mara graduate mwaka uyu nigetha miekeo yao tuwe angi mena uge muingi ningi tumekire o hau maundu macio mothe maintenance ya maundu maria twikaga guku ikawona kwihotha. As we give ugiuka nyitithania giving yaku na ngoro yaku no mitwe kigogona, because giving ni igogona. Ni turaiguana gikabu giki kana namba iria muheago, it is an altar. Na nikio Ngai nigetha thi imwitikire we mwene ambire kwihotha, na nikio maandiko maigaga nake Ngai tondu wa uria endire kirindi gia guku thi akiruta murwe wa mumwe nigetha mundu wothe ogetikia Ngai netikie Kristo ndakanore no akagea na muoyo wa tene na tene. Thogora wa muoyo waumire kuheana. Bwana Yesu atukuzwe. Waumire gwika atia? Sometimes nie nekenagio ni andu aria nyona guku kanitha manyitana. Andu ta 10 ukona manyitana, ukona matuhoya mutu na makagura toindo magatwira bishop twathie children's home. Ukoragwo kiruta igongona ciana cia itikanagere uria ciana icio ciku iragerera. Uruta igongona riu ukiraga Ngai ndacera muci uyu nigetha undurie ciana ciakwa itikanarehwo ta guku. Mundu ni arutaga magongona. Ndamwirira atiriri ndirerire ibu atiriri ibu ndirenda nyumba ino ya cucu wa mwaka turari kuona kururia ngimwira ndirenda ndimiake na ruo na ndiri mundu nguhoya no murata wakwa ahe ni kwamukira no ndiguthie kuga ati hei twakire cucu uyu ndirekire uguo niki ende mumburire tondu na ibu ndia mwirire rira ndathire ngikara muci ucio ngiurora nderire Ngai atiriri
uria ngemeirie muturire wakwa uria nyumba yo yagema uria muci ucio wagema ni ona ungitinda ukindindika kuri handu Ngai atakakinyia tondu ni ndihoya ngoragwo ndirinyitithanitie na kuheana gwakwa. Just look at that house. Angalia. I wish ipuna ukona gabita karia kari gatene kururia. Ona ukona gabita kau gatene umaikirie. Ndirerire Ngai ndenda uthakaririe muturire wakwa. O ne cucu wa miaka 29 alikaraga mucii toy. Angalia hiyo kazi imefanya. Because ndenda gwika undu wina ruo utunguigua ona kimuhuko ri handu ndeka atia ndatonywo nigetha riri twike igongona aria mututhoragia muririkane ona ithuĩ no turutaga magongona na maitũ nĩ metikĩrĩkaga. Ndĩrerire Mwathani tondũ nĩndeheria gĩcono gĩkĩ kĩrarĩ haha ona niĩ mũtũrĩre wakwa ndakanareke ũkagĩa gĩconoko. Ndĩranyitithania igongona rĩa ũheani na igongona rĩakwa rĩa kwĩgitĩra na gũtirĩ hĩndĩ ngaconoka. Gũtirĩ hĩndĩ mũtũrĩre wakwa ũkahunyũka. Gũtirĩ hĩndĩ mũtũrĩre wakwa ũkaga. Umuthi nĩkuĩte nĩngũmũbundithia ũguo. The art of giving is an altar. Na tondũ mũthĩ nĩnda kwaria ũhoro wa magongona, kũheana nĩ igongona. Gĩkĩ nĩ kĩgongona ndĩreyakĩire hau. Na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndĩreyakĩire, kũu thĩinĩ kwĩna cũcũ ũrĩkomaga akera Ngai mũndũ ũrĩa wanjĩkire ũũ tũra ũmũmenyereire. Ũrenda kũnjĩra mahoya ma cũcũ ũcio no mahanane na ma Cukura ici ndatwanĩka gũkũ? No mahanane? Cũcũ ũyũ arera Ngai atĩa? Cũcũ ũyũ eraga Ngai atĩa? Ndathimwo. Cũcũ ũyũ eraga Ngai atĩa? Gitĩra mũthuri ũcio agĩthiĩ na agĩcoka wĩkage atĩa? Atũhoeire twĩna kũrũria tũgĩita maithori tũkiumagara. Andũ ekĩrire mahoya macio. Mutumia ũcio ciugo iria aririe ũguo nĩguo niĩ ndendaga kũigua maita-inĩ makwa. Na ti atĩ nĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũmwĩkĩre ũndũ ya gwĩkĩre ũndũ mũnene. Actually mũciĩ ũcio twaheirwo o matunda ma thakame nĩmo twekĩrire nduthi tũgĩcoka tondũ kĩu nĩkĩo enakĩo. Ũguo nĩguo ndendaga. Hĩndĩ yothe ũgũthiĩ kwĩheana handũ thiĩ ũgĩetagĩrĩra kũigua ũrĩa we ũkwendaga kũigua, tondũ ti kũndũ guothe ũkaheana we ũheo, no nĩ ũkaheana ũcoke wĩigue ũrĩa ũkwendaga kũigua, because giving brings satisfaction. Bishop ũrauga hothe mwana wa Gatiba thome ekĩrĩu pompo o rĩu tũranjĩrĩ kũmũthomithia areka mwaka ũyũ ikwei nĩ wanani Ngai. Kũu nĩkuo ũcio nĩguo riri ũrĩa ũrarĩ kuo tene ũrĩa. Just look nĩndo ũrore ũnjĩre kana Ngai witũ nĩ mũrĩa ng'ũrũ atĩ no ariganĩrwo nĩ ũũ. Bwana Yesu atukuzwe. Tarora riri wa tene ũcoke tũreherwo riri wa rĩu. Riri wa rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa njaragia no andũ aingĩ matiendaga kũigua. Just look at the difference. Rora tene na ũrore thaa ici. Ũguo nĩguo giving ĩkaga. Na ndamwĩrire niĩ ndarũgire level ya kũheana kĩndũ gĩkandura. Rĩrĩa ũkarũga mũkuru ũcio wa kũheanaga kĩndũ na gĩtigagũture ũkamenya nĩ ũhutĩtie rĩu harĩa Ngai ahutagio akarekereria kĩndũ. Nĩkĩo mũgũtũra mugaga mũndũ ena nyoka gwake atĩ mũndũ ũcio na ndwena nginya ekĩraga mbete igĩrĩ. Ĩno nĩ ya kanitha, ĩno nĩ ya kĩhiko. We uga twĩna nyoka nyũmba yũgĩre igĩrĩ. KWS ithuĩ twĩna ĩmwe we thiĩ ũheo cigana. Ũtietagie mbia o rũcinĩ ũnjĩre kana Kenya, bũrũri wa Kenya mbeca ithondekagĩrwo nda ya nyoka. Nĩ kũrathimuo twarathimirwo nĩ gwĩkwo wega twekirwo wega nĩ Ngai nĩkĩo tũtaharaga. Twahanda gĩtũngũrũ caka gĩkaupinya tũkendia. Na rĩu twĩnakĩo arĩa mũkoragwo thoko njeni mtununurie ĩni wahanda mbembe ĩkoimia nĩkĩ? Tondũ kũheana-inĩ gwaku. Na haha ĩno nĩyo thiri ĩrĩa Esau na mũrũ wa nyina mabundithagio. Merirwo atĩa nĩ ithe thiĩ iyo mũndũ thiĩ Esau ũguĩme ũndehere ndĩe ũrathime.
baba one kiugo atangĩhotire kũmwĩra ũhe, amwĩrire ũndugĩre ũndehere, no endaga kũmwĩra kiugo ũhe nĩgetha atige onia mwana wake kĩrathimo kiumanaga na kũheana. Heanagai andũ a Ngai, ndamũthaitha ona mĩciĩ-inĩ yanyu maheanagai. Ũtungata-inĩ wanyu make sure atĩ nĩ ũheanaga. Niĩ reke ndĩmwĩre andũ a Ngai biũ na ti matharau, niĩ maita marĩa ndaneta ndũng'ũ aya ngamera mamũtiũke gwakwa ngĩti-inĩ kũihũire andũ atĩa ũguo, na ti kĩndũ kĩngĩ marenda o kĩndũ mangĩkĩra nda. Nĩnyona andũ makĩhũthia mũtu haha atĩ kanitha ka mũtu. Inyuĩ mũtiũĩ kwaga mũtu nĩ kuuga atĩ? Inyuĩ mũtiũĩ kwaga mũtu? Gũkorwo mũndũ ngĩti-inĩ yaku ũkamwoni nani amekwambiria huku, akawa nimeulizia watu wakaniambia hapa ndio kwako, unatakaje? Nataka tu kitu ya kukula. Ukiokaa kinya na ciana Mr. Charles, ciana ukaumaja ugakora ciana Chris nioi moka muci kainya ngengere weciria ni mugeni ukiuma wina gakundi wagatukanio na waitu ni hari handu etagwo kijiji matigoka kanitha no ni moyo gwaku riu huragira andu mukamwiragira ikũmbĩ ũke na mbĩrũ tacigana ta ithatũ makarikwo mũndũ wĩrĩ. Na reke ngwĩre andũ acio matikoragwo na bata wa gũkũkia, moyaga mathiĩte tondũ kĩu nĩkĩo megwĩkĩte atĩa. Ti andũ aingĩ makoragwo mena mũrigo, andũ amwe mendaga gũthikĩrĩrio ũigue gathĩna karĩa menako. Kũheana noyo thiri, na nĩyo thiri ndĩramenyirwo nĩ Ngai. Ndamũthaitha ona mĩciĩ-inĩ yanyu heanai. Andũ arĩa makũrĩte kwanyu marorage, na cũcũ angĩ matirabatara maũndũ maingĩ cikũ, marabatara dress na cuka na gĩtambaya gĩa kanitha na raba wa bata ngoma. Nĩ kĩndũ gĩkĩ marenda. Mũndũ ũcio atũre ugĩte niĩ kuma rĩrĩa ndakũrire ndoragwo nĩ ng'ania, na rĩu agatiba ararĩ kwao ndinahota gũka ageni nĩ maraingĩhire, no nĩ ndaikirie kĩndũ. Mũtumia thaa ici nĩ mũrathime tondũ nĩ ararĩ kũrora nyina na aramũhe. Na nĩguo ndĩmwĩraga oyai magũrũ mũinũke mũciĩ mũkahe aciari anyu. Gũkũ nĩ kũnyitĩrĩra mũnyitagĩrĩra ministry, no nĩ kũrĩa kĩrathimo kĩrĩ. Thiĩ ũmahe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩngũtuĩka mũheani kuma ũmũthĩ, na niĩ ndiendete atĩ ndĩmwĩre atĩ heagai. Na niĩ ndirĩ ndahoya mũndũ. Ngai nĩ mũnjĩtaga ta Wairũngũ nĩ anjĩtaga akanjĩra bicobu ũmũthĩ ndĩrenda gũgũceka. Niĩ ndĩ mũndũ wa kanitha ĩno nginya aya arathime gũkũ Jamus, niĩ ndanakũhoya kĩndũ. Werias ndanakũhoya niĩ ndirĩ tami ndakũhoya. I don't ndaugire maũndũ